Gatho cia mwanya mũno makĩria mwena wa studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kauntĩ namba 19 ĩno nĩ kauntĩ ya Rware nĩyo ĩtagwo kauntĩ ya Nyeri. Rũrũ rũrakĩa kana mũthenya wa rũciũ kĩrĩa gĩetereirwo na hĩkĩkĩ mũno makĩria nĩ arĩmi a indo citiganĩte kuma mahiũ nginya mĩmera ĩtiganĩte, mĩmera ngũrani. Megũkuona kuonania ũcamba na ũnjori wao harĩ monanio ma ũrĩmi kana show ya gĩtaro gĩothe kĩa Mount Kenya ĩgakorwo gũkũ kauntĩ ya Nyeri kĩharo-inĩ gĩa Kabiro-inĩ. Ũguo kuma rũciũ barabara ciothe cierekeire mwena wa Kabiro-inĩ nĩguo kuona nĩguo gũkorwo gũgĩthiĩ. Ndirikana nĩ show ĩno ĩrakorwo ĩgĩcokereria mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa korona kana kĩng'ũki kĩa homa njũragani nĩkĩo kĩu korona kĩaingĩrire bũrũri-inĩ, cikĩamba cigĩteanĩrio nĩ ũndũ wa gũthara mahinda na gũthara mĩoyo. Rĩu nĩ cokereire na hĩkĩkĩ. Arĩmi hihi marauga atĩa? Metarire na gĩthethũko kĩhana atĩa? Na hihi nĩ maumithio marĩkũ maya makoretwo magĩeterera? Njĩtĩkĩria na ihenya tondũ matiragĩkoma, maragĩkwo ũtukũ na mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ monania ũcindani mũnene na nĩ makorwo makĩonania wagĩrĩru na ũgacĩru harĩ indo iria makoretwo makĩrĩma. Nyitane na ũyũ nĩ mũrĩmi etagwo Gladys Wachira, twĩre gĩkundi kĩrĩa ũtongoragia no twĩre hihi mĩaka ĩyo gũtararĩ na show, nĩ maũndũ marĩkũ maya mũrakorirwo mũkĩmiss? Njĩtagwo Gladys Wambui wa Wachira na nĩniĩ ndongoragia gĩkundi gĩkĩ kĩa SFE CBO kuma mwena wa Kieni, gĩkoretwo kĩrĩ Kieni East na Kieni West. Njuge atĩ nĩ twetereire na ũhoro mũnene atĩ rũciũ nĩ tũgakorwo na mũthenya wa show ĩrĩa ĩgũthiĩ mahinda ma thikũ ithatũ. Tũgĩtwara ũrĩmi ũyũ witũ, tũgĩtwara indo iria tũrĩmaga, indo cia mahiũ, tũgĩtwara indo cia organic iria tũrĩmaga, iria citarĩ na ndawa, ikũrĩtio itarĩ na ndawa. Na tũkĩũrania mĩaka ĩyo gũtararĩ na show, nĩ maũndũ maya mũrakorirwo mũkĩenda mũno no ĩndĩ mũrakorwo hihi mũkĩmaga ta arĩmi? Nĩ tũhabĩrire gũkorwo tũtarĩ na show mĩaka ĩigana ũna, na kwoguo rĩrarĩ igwa inene ithuĩ ta arĩmi, tondũ nĩ tũthiaga tũkongerera ũgĩ ũngĩ thĩinĩ wa show ĩyo, na tũgathiĩ tũkauga na mawaitha maingĩ, tũkahota gũkorwo na ũrĩmi mwega na tũkahota kũgĩa na kĩndũ thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Thengiũ. Kando gũkorwo na ũrĩmi, gũkorwo nĩ mũrathiĩ kũmatha ũmenyo makĩria, hihi nĩ kaũndũ karĩkũ gakamũkenagĩrĩra hĩndĩ inyuĩ mũgũkorwo atĩ nĩ mũra participate harĩa kana nĩ mwakorwo mwĩ harĩa show gatagatĩ? Nĩ tũkenaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ twĩkĩte kaũndũ tũkahota kũrĩma ngũkũ ta ici, tũkahota kũgĩa na indo citũ tũratwara thĩinĩ wa show, na tũgacoka tũgoka na ũgĩ ũngĩ mũingĩ, tũgatwara witũ ũkoywo nĩ andũ nao magatũgaĩra wao ũrĩa mokire naguo. Gĩkundi gĩkĩ kĩanyu wauga gĩtagwo? SFE CBO. Mwĩna study kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Kabiro-inĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya tũgakorwo tũkĩrĩgĩrĩra kana tũkĩona kuma gĩkundi gĩkĩ kĩanyu? Gĩkundi gĩkĩ nĩ tũgatwara ũrĩmi ũyũ ũrona wa ngũkũ, gĩkundi gĩkĩ nĩ tũgatwara irio iria irĩmĩtwo itarĩ na non-poisonous food, nĩ tũgacitwara. Kuga non-poisonous ũrauga atĩa? Irio iria irĩmĩtwo itarĩ na ndawa, irio irĩmĩtwo na thumu ũrĩa tũrongania gũkũ wa ngũkũ, tũtakũhũthĩra kemiko ĩrĩkũ kana fertilizer kana kĩ, icio nĩcio non-poisonous food. Na gĩtũmi kana tũrĩa tũngiuga handũ ha kũrĩma conventional ũkaingĩra ũrĩmi wa organic, nĩ maumithio marĩkũ maya hihi mũndũ ta Mũkenya agĩrĩirwo gũkorwo akĩhĩmbĩria? Ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩndũ ũrarĩ wĩrĩmĩire ũkarĩa ũyũ ũrĩa kĩrĩmĩtwo, ũgoka ũkĩmenya atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ mũbacĩrĩre kĩndũ ũyũ ũrĩa wĩrĩmĩire. Thengiũ mũno. Na hihi gĩkundi gĩkĩ kĩanyu mbeũ njĩthĩ nĩ meingĩranĩtie nakĩo kana no inyuĩ mũronekania andũ akũrũ? SFE CBO ĩrĩ na ikundi cia youth. Thĩinĩ wa SFE CBO kwĩna ikundi 40 iria irĩ na different activities. Kũrĩa thĩinĩ wa show nĩ ũkona tũrehereire andũ ndũma, vegetables cia mĩthemba yothe iria tũrĩmĩte itarĩ na ndawa. Nĩ tũrĩ na nginya ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, ũhoro wa kũhũthĩra marĩa matũrigicĩirie wega. Kwoguo nĩ tũgakorwo na maũndũ macio mothe. Show ĩkiuga nĩ gũthira, nĩ kaũndũ karĩkũ gakamũrakorwo mũtanyĩte gũkorwo mũithĩranĩtie kana your target? Nĩ tũrenda andũ othe moke tũrĩme ũrĩmi ũyũ, tũhũrane na mĩrimũ ĩno ũraigua mĩnene mĩnene ta cancer ĩrĩa ĩrarehwo nĩ tondũ wa mĩrĩre mĩũru. Nĩ tũrenda andũ othe moke tũmathomithie ũhoro ũyũ wa kũrĩma irio iria itarĩ na ndawa. Thengiũ mũno. No arĩkia kũmũigua etagwo Gladys Wachira na nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩ na stand kũrĩa ũguo kĩharo-inĩ gĩa Kabiro-inĩ kũrĩa Nyeri County nĩ gũkũ tũrĩ. Na mũthenya wa rũciũ kuma kĩroko barabara ciothe cikĩerekera kũndũ kũu, mũingĩ wothe ũgĩthiĩ kũndũ kũu, tũgakorwo tũgĩteithania nawe kuma ikinya nginyanagia rĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kaũndũ watigĩrĩrwo. Tũkiuge atĩa? Mũthenya wa rũciũ andũ othe magĩcemania kũu tũgagĩkorwo kuo. Na kuma gũkũ kauntĩ ya Nyeri gũkũ Kieni, niĩ njĩtagwo Ithaka Kĩnyua, mũhũri wa mbica etagwo Dickson Mũtwĩri, Mwarokorwe Studio.